Njaga na njũkĩ-rĩ, makoragwo taũni ho ĩtagwo Gatundia. Gatundia Laikipia. Yes. Gatundia ndakona harĩa ũgĩthiĩ na Rimurudi. Ũgĩthiĩ na Rumuruti ũtanakinya Rumuruti. Rimurudi. Yes. Rĩu Njaga na njũkĩ-rĩ. Njaga na njũkĩ. They are business partners. It's not a very big business. Yake ya kũrĩma. Nĩ kwĩ business ĩtagwo partnership. Na kwĩ business ĩtagwo ya kũnyitanĩra. Rĩu ya nĩ partnership kana nĩ kũnyitanĩra? Kũnyitanĩra. Nĩ gũtũngania ngũ. Nĩmambĩte makagĩa idea ĩyo na makamĩfloat kũrĩ their spouses as a retirement package tondũ makĩritaĩte hamwe erĩ marutaga kũguo kanjũ-inĩ ya Nyahururu. Yes. Maritayarĩ magĩfloatĩra atumia ao idea yao, atumia makĩmĩrega flat out. Yes. Nĩkĩ? Maũndũ marakiugire atĩrĩrĩ, nĩarega kuga ratha o mekwenda kũhingũra kĩrabu kĩa njohi ĩno ya kũhuhĩrwo ta baithikiri. Kĩgi? Yes. Tondũ nĩmarona nĩ njega na tiyo mang'a. Yes. Ĩno ndĩthũkagia andũ. Ngĩnyuo no bacĩrĩri-rĩ ndĩthũkagia andũ. Atumia maramera ũhoro ũcio-rĩ, ithuĩ okorwo nĩ mũgũthiĩ na mbere-rĩ, we are not part and parcel of that business. Yes. Marakiuga atĩrĩrĩ, njũkĩ ti kũhika twahikire. Hau nĩ mamũthuri tũtigwathwo nĩ aka. Tio mahikire. They went ahead and opened the business. Gatundia. And it has been doing very well. Tondũ nao nĩmarokĩte mũrurumo mwerũ, marekĩra andũ TV ĩno ya flat screen. Yes. Nĩmarokire mambo kisasa. Yes. Na marakĩria mwanake ũkũmathondekera gypsum thaka ĩna snake light. Yes. Hau nĩ henga. Nĩmatura gĩikaro kĩu. Marathondekerwo mĩbomu mĩega ĩno ĩtiranagio. Ĩ wega. Na ĩna muto. Yes. Ite cia plastic ici cing'aũkaga na mũrebi. Mũrebi nĩang'aũkaga na gĩtĩ gĩa plastic. Na rĩu mũrebi nĩathiaga ihenya mũno akĩgũa. Mũno. Wanja gĩtĩ gĩa plastic ta iro-inĩ-rĩ. Yes. Gĩgũthiĩ. Gĩharũrũkagia mũndũ na thibindi nene. Rĩu Njaga na njũkĩ-rĩ, they've been doing quite well tondũ nĩmakoretwo makĩregister good sales. Biacara ĩratigia baida ya ngiri ũrete 40 mweri-rĩ. Nĩndona nĩmarakundĩrwo. Matigĩthiĩte ũru nĩmaranyuĩrwo. Yes. Nĩmarahuhangĩra mbombo. No rĩu discrepancy na business differences ciokĩra rĩrĩ. You see, Njaga-rĩ, kĩrabu kĩao gĩtagwo Njaju. Yes. Njaga na njũkĩ. Gĩtagwo Njaju. Kwa Njaju. Those are typical Kikuyus. Yes. Njaju. They can't get creative about a name. They just look there. Njaga njũkĩ Njaju. Na nĩo directors makĩrĩ erĩ. Yes. The partners. Kwa Njaju. Na nĩ makĩrĩ riko hau thutha rĩa nyama cia emu. Cia emu nĩ mathagiro, mĩtwe, maniũrũ, mĩkamo, mara, mahu. Cia kuorota. Rĩu thĩna ũrokĩire rĩ, Njaga-rĩ, he drinks. Njaga nĩ mũnyui. Nĩekundagĩra. Njũkĩ nake-rĩ, since became a teetotaler, after having a very embarrassing situation in an alcoholic state. Yes. Njũkĩ nĩamĩtigire njohi. Nĩarega mĩaka ĩthiangĩte rĩ, nĩmathiĩte kũndũ gwa thoni, na tondũ gwa thoni nĩ kũrĩa ũguo Mũrang'a-rĩ, he handũ ũthiũrũrũkaga ũũ nĩgetha ũkinye mũciĩ-inĩ, ũrebi wake ũkĩmuoithia shortcut akĩgwa hema igũrũ. Kĩona ndagũthiũrũrũka. Rĩu kũrĩa gwitũ wonaga nyũmba haha. Wĩ bara. Rĩu ũkuoya gacira gacipairwo nginya ũharũrũke ha. Ũkinye nja. Rĩu yagĩte ikinya. He took the quick way down. Kuma hĩndĩ ĩyo he became a teetotaler.
Riambiro gabire njohi. Yes. Leo thino ro kira ri. In the last few months ri. Njaga the drinker ri. Ngikigora na andu othe. Ona itura riri. Ngura ni ile njohi view. Ona tura ni rari ahonoku ona ndi magurire. Motikodia mwina wa nyira ucio. Na ni muiretu kwanja wa muru wa nyukwa we. Wahandire hau monjie nake. Siwezi kubali. Siwezi kubali. Njoke nake andikithiria muiretu wa muru wa nyina. Mwandire hau monjie mwenake. Niye mutikonjia. Mwali ucio mwetu kuanya ndikire mara mangirinya. Ona kogire njo polisi yote gokinya. Kamunyane kire nginya mara thwariga cia weru. Ningi kamuna taranginya makwa. Mara mangirinya. Na njohi ngiri 16. Monjiete meri ino. 3. Leo nie ndiweze kirondo cio ringi. Akirwase mothe makumea ona ni ucaina. Ngacaina ndu. Mutikonjia na ndaugo ringi. Na guku ndaruta mbara. Ikulura ukira gaganya. Atiri. Muthuri ndikwenda atwarie muno no riu ni nguboco kuheana uhoro uyu wega nigetha uereweke hari aira aya twinao haha ito ni kurakirire thina haragia thuri ari concern mamakuhiriire andia kuga atiri wairimuri uka nake haha ari muikara na haha thutha iye ndumuguragira njohi njagi o muthenya ukiumbana na biashara itu tiga kwani uguo kwenda wewe noe ngiri ciaku cia matano ukenete muguraniri uyu nie ndi aikitagireha kande ko bara itagiumbana nyona muituru ra hari ni nyakinyua maria makuru na riko re ha mundu ati munina nini gukira tigana maundu makwa we tigana maundu makwa turari uhoro wa mbia na ni ho turi Njaga mwitu ucio waku ri nyakinyua ria hari iri ya ngoro na nginya aguri haha ni aira gutiri ukoraga ngoro ekoragwo ya director mundu wake na ni uhitagia tondu nyakinyua ucio ria haha tani ari mwarimu wa sandi ukimuruta kuo okay andika maundu makwa mothe nawe wakiuga twanike acha we no no wauga tutaririe mbeca ndiku irathiira ona ngikirehe ikia nana ri kari mubarathi muratwikira kanua ndo kuratwikire uhoro ucio no ukinyire mama ri ni arahoreire arabu atiriri kumanagia no muthi akunda kindu hau akahuragwo mbica anyitite igiro photographic evidence na mbica ĩyo ngathambirio nĩ ndĩrĩhaga kwaga kĩndũ mbica-inĩ mũtikandarĩre ha tondu murangungia wara ni kuaga evidence no akaharathi uguo ucio mwanake wake aroka nake wakamwambia ura mbica ĩno nĩ njagi ĩmwe kana woe iria ciaragia iria mwetaga fendio ingĩiywo gũkũ etha kenda na mote wandu